Mũingĩ wa wandi ya Kabale gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga mekinyĩtie itũũra-inĩ rĩa Kĩangothe kwamũkĩra ngũrwe kuma kũrĩ mũtongoria wa wandi ĩno Patrick Kĩragũ iria ikũmateithia na mahote gwĩkũria. Mnamjua? Kũringana na Kĩragũ nĩ atĩ wonjoria wa bũrũri ũthiĩte na mbere na gũthinĩkana ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie Akenya matigwo irima-inĩ rĩa ũkĩa. Saa hii majani Mombatha yamerundikana kwa sababu wanunuzi hakuna, kwa sababu ya ile kodi. Nani anaumia? Sisi. Ni mkulima. Ndĩri ĩroka bare kũrĩa kura na rĩu wĩra ũcio aratũrutĩra ĩ atũrutĩre tũkĩmenyaga atĩ nĩguo arenda. Kĩragũ augĩte oete mweke ũyũ kũheana ngũrwe kũrĩ aikari nĩguo mahote kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao na ningĩ gũkũria wandi ĩno ya Kabare. Thutha wa mĩeri 3 ĩna ciana na ciana ici no katũkũthiĩ na mbere na gwĩka atĩ koguo mwecimiwa ngenda gũkwĩhakikicĩra na ngenda gũkwĩra ũboro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ ithuĩ tũrĩ endi wĩra mũritũ na tũrĩ endi wĩra wa kũruta witũ na moko mitũ. Kũrĩa kwĩna gĩthĩi gĩa kahũa kwĩna kahũa ĩreka atĩa? Kũrĩa kwĩna ngũrwe no nginya gwakwo kĩganda kĩa ngũrwe gĩa gũthĩa sausage, na hiyo nitajenga. Kũringana nake nĩ atĩ nĩ aramatha ũtongoria wa wandi ĩno na tigiti wa kĩama kĩa DCP akĩũria mũingĩ ũkamũhe mweke wa kũmatongoria nĩguo kũgacĩrithia wandi ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩcokete thutha harĩ ũthii wa na mbere. Ona andũ arĩa makoretwo matekwĩbota nĩ marateithĩka nĩcio nĩ ũndũ nĩmo tũramba gũtigĩra ithuĩ na ithuĩ tuka onakorwo nĩ mũramahe irio na mũkamahe kĩrĩa kĩngĩ, obviously ndũĩ na ithuĩ tũkĩmaigĩte. O mwaka nĩ kũbeanagwo milioni 30 cia wandi thĩinĩ wa county, nĩ mũraciona be bandũ mũngĩathanĩra milioni 30 ithiĩte mĩaka 5 ĩthiĩte gũthira. Aikari gũkũ ona kũrĩ ũguo nĩ matũgĩrĩtie ũteithio ũyũ makiuga marenda ũtongoria wa kuga na kũhingia ithenya-inĩ rĩa kwĩrĩrwo na magatigwo magĩtangĩka. Thurana tuthure mundu angĩtũteithia tũgĩcũthagia rũciũ rwitũ na rwa ciana citũ. Tũtimba tuona maũndũ aya Kambale no nĩ twagia mũndũ mwegai kwoguo tũtikamũrekie tũmũnyitĩrĩre. Ngĩribotera Kameme TV ngetwo Wambui wa Njũgũna.